Gataũni ka Ng'ang'a gakirĩte ta taũni iria ikoragwo kũraya na taũni nene, no ngari yahorera igũrũ rĩa bumps nĩho mũgeni aramenya atĩ maũndũ ti mahoreru ũrĩa maronekana. Nĩ bumps irũgamĩtio o ũguo hatarĩ ũtaaramu o wothe no cirarigita ruo rwa mwaka mũgima rũrĩa rĩu rũkĩrĩtie njano. Kĩndũ ta mwaka ũmwe ũthirĩte ũguo rĩ, handũ ha gũkuĩte ta andũ andũ thate, nĩwona na twageria kuga twĩkĩrĩrwo bambu handũ ha gũtirĩ mũndũ ũtũthikagĩrĩria. Niĩ andũ arĩa nyonete rĩ, nĩ andũ hakuhĩ ĩ fifteen ũguo, ta ũmwe aringĩirwo haha, agĩikio oro na kũu twathiaga ĩ tũkiuga nĩ kurũ ĩ nĩ ngui yaringwo, rĩu twathiaga kũmũrogota na kũrĩa mũhuro. Kuma barabara ĩno ĩthondekwo wega, ngari cia mĩraa cicagũraga kũmĩhũthĩra handũ ha barabara ya Chuka tondũ ndĩrĩ irĩma na ithioro nyingĩ ũguo ĩkahũthia thabarĩ. Andũ 30 makuĩrĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ kũgũthwo nĩ ngari icio na ingĩ cia andũ kĩũmbe. Mũtino ũrĩa ũgegetie aikari a gĩcagi gĩkĩ nĩ wa mũndũ wagũthirwo nĩ ngari, agĩkururio na ndacokire kuonekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa monire no gĩcunjĩ gĩa kũgũrũ gwake kuma gathũng'wa-inĩ. Magĩtabania macakaya na magĩtua nĩ mamũthika. Ũngĩ nĩ aringĩirwo handũ hena harĩa igũrũ hetagwo pivot na aringwo ona ũmũthĩ ndarĩ oneka. 2016 September ĩ, nĩ gwakuire mwanake wetagwo Rasta watumaga waru, agũthĩirwo nĩ ngari ya mĩraa harĩa Milimani bumps ya kerĩ. Jane Karuora nĩ irio cia hwaĩ-inĩ araharĩria. Ũira wa ngoro yake nĩ atĩ mũthuri wake John Gĩtonga angĩrĩ muoyo, irio cia ũmũthĩ cingĩrĩ ng'emu makĩria. Gĩtonga no ũmwe wa andũ arĩa magereirwo ngero barabara-inĩ ĩno. Akuire o rĩrĩa ambagĩrĩria mũtũrĩre arĩ na mĩaka 29. Atigire mũtumia wake na ciana ithatũ, karĩa kanini makĩria karĩ ka mĩeri 3 tu. Nĩ gũcenjetie nontu ana bati cukuru kũu ikwarĩmagwo kũrĩ mundu arĩ kinya na rũĩ na rĩu gũtirĩ na rũĩ nontu mantu yathũkangire kuma ihinda rĩu. No kiumia gĩthiru, kahĩĩ kamwe gakiuma cukuru gakĩraga barabara gakĩgũthwo nĩ ngari ĩmwe ĩgĩgaikia mũkĩra ũyũ ũngĩ wa barabara gakĩgũthwo nĩ ngari ĩngĩ ĩrĩa onayo yarĩ ihenya-inĩ. Ndaikĩrue bũthũku sana untu inya kethira ika brother wao wangũrĩte ndaikĩrue mbaya sana untu nũmũ na gakwa na mwanka thaa inya batayũki inya atu inya ĩrĩku karĩ kana ge class one. Karĩ kana kawĩru sana gakara gakĩthekatheka gatũkenagia sana getagwa Mũrĩithi. Ndĩkamisi sana. Makĩamba bumps ici kiumia gĩthiru, marauga atĩ makorirwo nĩ maobithaa a borithi arĩa mamahũrire ũtukũ mũgima magĩethanaga nao nĩguo macimomore. No ũndũ ũcio marauga atĩ ndũrĩ ũrenyenya mũrũgamo wao wa kũgitĩra bumps ici nginya rĩrĩa iria ihingĩtie ikĩro igekĩrwo. Tũtigita, tũtigita, itigitwa, itigitwa. Rĩu itigitwa no tũnarua kana kale gaku, kala kangi gakoronge. Kinya ĩrĩa ĩngĩ yekĩrwo ĩrĩa yararũberia ĩrĩa yekĩrwo. Kwa ihinda rĩrĩ, aikari a gĩcagi gĩkĩ marakũngũĩra wĩra wa moko mao tondũ ngari ikĩgeraga taũni-inĩ yao na thibindi ta ĩno, maraigua magitĩrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ng'ang'a mwena wa Timau kauntĩ-inĩ ya Meru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.